mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. President William Ruto gutongoria kigamono kia arimi a iria kaunti-ini ya Meru. Arimi a kahua thathaiti-ini ya Muirwa kaunti-ini ya Kirinyaga kuregana na mubango wa marihi ma kahua ma imwe kwa imwe. Arume kurio mearagia niguo gwithemana na mathina ma mirimu ya meciria. Na thukuru cia kothi cia moko kuhuthira utaramu wa AI niguo kuhuthia uhariria wa igeranio. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV na ireketie kwihanda wega ta wega thaa mugwanja cia miaraho na ndoka gukumenyithia maria mareketie kuhanika guku bururi-ini ona ginyagia nja wa itoka cia bururi uyu witu na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro iria kwanjitika gitonga wa Wambui ngwihoe tukinyukithene nawe ikinya gwa ikinya kumare ndanjiriria mutamburuko uyu ginyagia haria ndiwikirira gaturumo tukianjiriria ni ati mathukuru ma kothi cia moko ni mambikite mutaratara wa kuhuthira ugi wa kiriu wa mitambo ya AI niguo kunyihia garama ya guthondeka igeranio o undu umwe na kunyihiria arutani mathaa maria mahuthagira niguo guthondeka igeranio ici makiaria hindi ya mucemanio wa guthomithia arutani a TVET thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri anyititemi ruhonge-ini ruru maugite AI ni kunyihia garama ya guthondeka igeranio na gicunjĩ kia 75% harĩ 100 gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthagĩrwo gũcihariria. Mwandĩki wa mohoro Theuri wa Mbogo ni wanatuhingũrĩra Inoro miaraho na riboti ĩno. Akiaria hindi ya mucemanio uyu thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri, afitha wa kanjo ya guthondeka mutaratara wa githomo wa kothi cia moko niruo SIDAC augite garama ya guthondeka igeranio ikunyihio na gicunjĩ kia 75% harĩ 100 gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrahuthĩkaga gũkũ akĩũria mathukuru kuhuthira AI kuona gutire murutani ona umwe ukurirwo ni wira. Hata AI after imefanya hizo kazi zote nani atamaki mtihani? Si ni mwalimu? Yeah, because until tuanze kutengeneza assessment ya online, bando walimu wako na kazi mingi ya kufanya. Nake murugamiri wa kabuni ya Signal iria irokire na ugi uyu wa kuhuthira AI thiini wa igeranio akiuga AI irahuthira ugi uria arutani a mathukuru ma TVET magukorwo mamihete na uguo gutire handu iroka kuhutania na wira wao guku akiuga uyu niguo mwerekera uria thi ngima irongoreirie. I don't have to be an expert in that particular area for me to set an assessment. Niki todo assessment hiyo it is guided by a certain curriculum, it is guided by a certain occupational standard, it is guided by performance weighting, it is guided by validation and moderation criteria. Incorporate in other areas, not necessarily in the exam. Na turego no ngirora maundu maingi marathii na mbere thiini wa thi, AI is the way to go. Mwena-ini wake murutani munene wa thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri akiuga AI igukorwo ikihuthirwo o gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kuona gicunjĩ kĩrĩa kinene arutwo magukorwo makigerio utaramu uria mamukirite wa kothi cia moko. So AI tukimihuthira turamihũthĩra, 1, we want to save on cost, number 2, we want to save on time. But who are the drivers of this AI? Drivers are AI, the technical trainers who are in charge of those units, all the teachers. So what they will do, they will put the materials in the AI. It is us asking them to bring the materials. So the AI is just generating and processing, and then they give them the exam. It becomes very fast. Tornego kohe kigeranio na kohe marking scheme. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Negatho Theuri wa Mbogo. Nao arimi a kahua kuma thothaiti ya Muirwa kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na mubango wa thirikari wa kumarihaga marihi ma kahua na njira ya imwe kwa imwe kwetukira thimu thiku 5 tu thutha wa kahua kao kwendio, makiuga uyu ni mubango wa kunina thothayati ciao. Kuringana na arimi aya, kahua kao kendagio na ndora na mubango uyu wa ukorwo uri wa kuiya mbeca ciao kuona matire menyaga uria ndora iyo yacenjanio guku makirutira mukana arugamiriri ao kwa kunyita mbaru mubango uyu. Arimi a kahua thothaiti-ini ya Muirwa metikanirie kwaga kunyita mbaru itua ria thirikari ria kumarihaga kahua kao na njira ya thimu, makiuga ati ino ni njama ikungirio urimi uyu.
arĩmi aya mahete mũkana arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno kwaga kũneana maũndũ mamegiĩ kũrĩ thirikari, makiuga wona meka ũguo nĩ makũmaingata ũtongoria-inĩ. What is wrong with our banks and circles where our money used to come through? That is our questions. Then, after that, what is being planned to us? That probably you don't know, but tomorrow we will hear that the government has come with another issue. That one we don't want. Na rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya thothaitĩ ĩtanyĩte kũrugũria mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ wa kũmauna moko. Hiyo ndio tunataka kusema, hiyo tumekataa kabisa. Mchana tukiwa wakulima wa kahawa hatuwezi rudishwa tena, pesa zetu zichukuliwe ati twende tukalipiwe na huko, na tumejenga society zetu vizuri na society zimekuwa zikitulipa vizuri. Sisi hatukuwa na malalamiko ya kulipwa. Serikali urea usoke report watu wakulima wa mwilo wamekata hiyo kata na ndio wamesema, na tumepatia nguvu committee members wetu sana. Umeelewa? Uende wamwambie mkubwa tumekata kata. Back to studio. Arĩmi ao ho maugĩte mũbango ũyũ wa kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona mbeca itithegeragĩra kũrĩ thothaitĩ, no ũguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake. Kahawa si kama majani na kahawa si kama mahindi ama maharagwe. Kahawa ni kazi inafanyiwa, inatolewa kwa mkulima, inakuja kwa society, ina watu wanaifanyia kazi ndio iwe kahawa. Wasifikiri kahawa inakuja ikiwa kahawa kutoka kwa shamba. Wajue kahawa imefanyiwa kazi sana ili iwe kahawa na iwe hiyo grade. Ciũria nyingĩ kũrĩ arĩmi nĩ ũrĩa ndora ya kahũa kendio rĩcenjanagio, makiuga maraikio nduma-inĩ kuona matikamenya ũrĩa mbeca ciao iracenjanio, rĩu makĩrutĩra mũkana arũgamĩrĩri ao kwaga kũiyũkia mũbango ũyũ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Geoffrey Munyagia augĩte ona maoni ma mũbango ũyũ matiatabanirio kaunti-inĩ ici na iria nĩcio ikũragia kahũa karĩa kaingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na tukiuge ũguo mwatwĩra ũhoro wa kũheana ndata yanyu tũtikaheane. Tuga mũtaratara ũrĩa ũrarĩ kuo wa kwendia kahũa na mũrĩmi kũrĩho kahũa gake ũthiĩ na mbere nĩguo mauga. Koguo arĩmi tuge tondũ nĩ inyuĩ mũtũhete hinya mũtaratara ũcio nĩguo tũkũheana kũ thirikari na kũrĩ arĩa matũrũgamĩrĩire na tũmere mũrĩmi ũrĩa arenda. Na no tũ request thirikari itũ ĩrĩa twendete mũno na ĩrĩa twethurĩire makoro magĩtũteithĩrĩria mũno no ũrĩmi ũkoniĩ kahũa, tondũ kĩrĩa kĩratũthĩnia nĩ gũkorwo tũna kahũa kanini. Matũteithĩrĩrie tũheo input, na wona tweka ũguo nĩ tũkũgĩa na mbeca ndũĩ mĩhuko itũ. Nayo ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩthaĩte kũigana gũkanjia kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 thĩinĩ wa thukuru cia senior mwaka ũkĩte. Akĩaria kaunti-inĩ ya Murang'a, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe Nelson Sifuna augĩte kuma mwambĩrĩrio ũyũ tũthiĩte arimũ anene nĩ magacemania Mombatha nĩguo kũnorwo na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩu kĩa grade ya 10. Mwandĩki wa mohoro Joseph Wachira nĩwe wĩna ici. Arutwo wa junior school magitiriha mathomo grade-inĩ ya kenda matanyĩte kũingĩra senior school. Nelson Sifuna ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo arauga arimũ makoretwo makĩnorwo ciĩgiĩ mathomo grade-inĩ ya 10, na to ũguo ona arimũ anene thĩinĩ wa senior school kiumia gĩũkĩte nĩ magacemania Mombatha kwarĩrĩria njĩra cia gũthagathaga kĩrathi kĩu kĩa grade ya 10. There's another one who said there is no retooling. We want to assure you, if you check on our website, retooling is ongoing. And from Monday, the principals of Kenya are in Mombasa. And all of them, we have 2 days of guiding them on how to prepare to receive the grade 10 that are coming. Na nyititemi matarĩrie bata wa ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga thirikari na mathukuru kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Although you are introduced CBC, which you have now turned to CBE about 3 years ago, I hope where you are sitting you have come to discover that pioneers started that over 20 years ago.
Maritio hĩndĩ ya ũheani wa iheo kũrĩ arutwo arĩa mekire wega mwaka mũthiru kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE thukuru-inĩ wa Pioneer Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa thukuru ũyũ tũgĩrĩtio nĩ kũheana mathomo kĩũmbe ta ma ũtwarithia wa meri na ndege. Now, education is not just about academics, it is about shaping responsible citizens who will contribute positively to the society. And Pioneer has demonstrated that so very well here. We write in a statement that we have trained over 300 commercial pilots. There is a lot that the private sector can do in this country. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho Joseph Wachira. Nao arĩmi mwena wa Mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩmagunĩkĩte na mathomo megiĩ ũhũthĩri mwega wa ndawa cia tũtambi kũrũmĩrĩra riboti cia gũtuĩka kũrĩ ndawa irendio itakinyanĩirie ikĩro. Mwandĩki wa mohoro Monica Njoki wa Njeri nĩaratarĩria. Thutha wa mũhuhu gũtamba atĩ gũkoretwo na ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩire ikĩro cia kũhũrana na tũtambi Embu, rĩu arĩmi mwena ũyũ nĩmakinyĩirio mathomo ma gũtaũkwo ũrĩa mangĩhota gwĩthema na thĩna ũyũ. Tumesema na nitasema tena, usipitishe kipimo ya dawa. Arĩmi thikũ ici marauga twahĩtũkia gĩthimi kĩa dawa nĩ ĩraruta wĩra mũno, no ndĩrenda kũmwĩra nĩguo ĩrathũkia biũ. Nĩguo tũstiki na dosage njega nĩgetha dawa ĩrute wĩra wega. Kũringana na ataaramu a ũrĩmi, ndawa ici cia mathara ititeithagĩrĩria kũrũa na tũtambi na itũmaga arĩmi mathiĩ hathara ona nene makĩria, na ciaya ona gũcũngĩrĩria mathĩna maingĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ wa andũ ta gũcũngĩrĩria kansa. Tunafanya kazi pamoja na serikali na mashirika mengine ili tuweze kufunza wakulima jinsi ya kufanya kilimo ambayo haina madhara kwa wao wenyewe, na pia zile bidhaa ambazo wanapeleka sokoni zisiwe zina madhara. So hiyo ndio lengo letu kuu, na tunajaribu kupigana na hili shida la makemikali ambayo sana sana wakulima wengi wamekuwa wakitumia hizo dawa kutoka kwa Agrovet, na wengi hawazingatii zile kanuni au sheria ambazo zinapaswa wakati umetumia ile dawa. Kuna kitu tunaita pre-harvest interval. Wengi hawajui mambo ya pre-harvest interval au siku za kungoja baada ya kutumia ile dawa. Unapata wengine wanakuza mmea ambazo kwa wiki pengine anafaa kupeleka sokoni kwa muda mfupi, na ile dawa pengine ni ya siku 7 au 14 zile za 21. Lakini unapata mkulima akitumia ile dawa ya kemikali, yeye atatumia tu pale shambani, atavuna mazao yake, apeleke sokoni bila kuzingatia zile siku za kungoja baada ya kutumia ile dawa. Mongereire atĩ arĩmi mathiaga hathara ya gĩcunjĩ kĩa 20 na 40 ũrĩmi-inĩ. Mũrimũ ũrĩa ũratũthĩnia wa scale na Lentimite. Mĩbaba yetu nĩ ĩratũthĩnĩtie mũno ũndũ wa Lentimite, na mababai metu marakorwo mena mathundo arabu atinie babai ndarĩ ũrethathĩre babai rĩagĩte mathundo kundari arabu arĩa ũregucaga rĩrĩ. Lakini ũmũthĩ nĩ maoka personally ũtuonie practically ndawa iria twagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra. Gwĩciria kavinda karĩa ũhũrĩte ndawa rita rĩmwe na rĩa kaĩrĩ na ũgĩkorwo mũrimũ ũrĩa ũrakũthĩnagia nĩ wathira. Nũrabonokeria arĩmi mengi matũmĩri ma mbia iria mangĩkorwo magĩtũmĩra makĩgũra ndawa iria ciĩngĩ itararuta wĩra kavinda karasa. Arĩmi maugĩte magũkorwo marĩ ritho gũtigĩrĩra matinakungio wara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Ngatho Monica Njoki wa Njeri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto mũnini wake Kithure Kindiki nĩ gatagatĩ ga atongoria arĩa mekinyĩte kĩgomano-inĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi wa iria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Meru, makĩnyitwo ũgeni nĩ Governor Isaac Mutuma. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria gũkũ Meru nĩ ũcangagĩra gĩcunjĩ gĩa bata harĩ gũkũria ũtonga wa kaunti ĩno, na nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo na society nene cia ũrĩmi wa iria. Reke tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Na sio kwa sababu nimepotea njia ama nimekosa kazi. Nimekuja hapa makusudi ili niwatie moyo ya kwamba mnafanya kazi mzuri na serikali ya Kenya itasimama pamoja na nyinyi. Nyinyi mulinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na muliniambia mambo kadhaa
mnataka irekebishwe na mnataka mambo fulani ifanywe ili watu wa Kenya maisha yao ibadilike. Muliniambia kwanza tupange mambo ya uchumi. Mukanieleza tupange mambo ya kilimo vizuri. Mukanieleza tupange mambo ya masomo ya watoto wetu vizuri. Mukanieleza tupange mambo ya afya vizuri. Na mkanieleza ya kwamba tupange nafasi ya ajira ya vijana wetu katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niko na report ya hiyo kazi mlinipatia. Kwanza mliniambia ya kwamba mnataka mambo ya elimu ya watoto wetu ishughulikiwe vilivyo. Pale tulikuwa na matatizo ya CBC, watu hawakuelewa, wazazi hawakujua junior school itakuwa wapi, watoto program hiyo inaendelea namna gani. Tulikuwa na matatizo makubwa ya walimu, tulikuwa na shida kubwa, madarasa mengi hayakutosha, na pia university zetu zilikuwa na matatizo ya pesa. Mimi nataka niwaeleze kufikia sasa walimu tumewaajiri 76,000 wapya. Kabla ya Januari tutakuwa tumeajiri walimu wengine 24,000 tujaze wawe 100,000. Pamoja na wabunge tumejenga madarasa 23,000 mpya, ndio kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Na vile vile ile matatizo ilikuwa kwa university, tumeweka program mpya ya student centered model ya financing ya higher education. Leo university yetu wanaweza kusomesha watoto wetu, wanaweza kulipa lecturers, wanaweza kufanya kazi ile ingine yote ambayo inawahitaji, na masomo iko laini ya kwenda mbele kama taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu elimu ni muhimu, kwa sababu ndio inatupatia usawa kama taifa la Kenya. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakiwa wamepata elimu. Na ndio sababu nimehakikisha ya kwamba pesa inapatikana ya kutosha kuajiri walimu, kuhakikisha kwamba watoto wanasoma, na kuhakikisha kwamba university zetu zinasonga mbele. Jambo la pili mulinieleza ni kwamba lazima vile vile tusimamie kilimo vizuri, na kilimo ituzalishie uchumi na iweke pesa kwa mifuko ya wakulima wetu. Muliniambia amkuniambia? Si mulinieleza? Hatua ya kwanza tulisema kilimo haiwezi kwenda mbele kama gharama ya mambo ya pembejeo na fertilizer iko juu. Hatua yetu ya kwanza ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea, na tukahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Kufikia sasa mbolea tumepunguza ya kahawa, tumepunguza ya chai, tumepunguza ya ngano, tumepunguza ya mahindi, tumepunguza ya miwa, na tumehakikisha ya kwamba kila mkulima amesajiliwa, ndio kila mkulima aweze kupata mbolea yake, kwa sababu tunamtambua. Mwaka huu peke yake tumepatiana mbolea ama tumeuza kwa wakulima mbolea magunia milioni 6, na hiyo kazi inasonga mbele. Na vile vile tukasema value chains ya kilimo, KTDA inayoongozwa na Bwana Mudhaura kama CEO, pia tumewapatia pesa ya kupunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wa chai. Wakulima wa chai walikuwa wanalipa shilingi 5,500 kwa gunia moja. Sasa tumewapunguzia ni 2,500. Sababu hiyo ndio kilimo ya chai imeongeza mapato ya wakulima kutoka shilingi bilioni 140 in 2022. Mwaka uliopita tulifikisha bilioni 215.
Pale kwa kahawa mnajua, huyo Paranya anajua. Pale kwa kahawa tulikuwa na watu wajeuri sana. Walikuwa wameharibu biashara ya kahawa. Watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mkulima. Ako na leseni ya broker. Ako na leseni ya mila. Na yeye ndiye ananunua kahawa kule Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja. Anahangaisha wale wakulima wengine wote hapo katikati. Tukavunja hiyo cartel. Bei ya kahawa mnajua, ambayo ilikuwa karibu shilingi 65. Wakulima wengi wa kahawa mwaka huu wamelipwa 100 kwa kilo, 110, 120, 140 mpaka wengine 150. Ni kweli si kweli? Na ni kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri, tumeongeza mapato ya wakulima wetu wa kahawa, kwa sababu tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Vile vile, nyinyi ni wakulima ama wafugaji wa dairy. Katika sekta hii ya dairy, nilisema ya kwamba tunataka mkulima, kwa sababu yeye ndio mtu wa muhimu katika mambo ya kuzalisha maziwa. Pale 2022 wakulima walikuwa wanapata 35 shillings, sehemu zingine 40 shillings. Tukasema tunataka kusukuma hii bei ifike 50 shillings. Mimi nataka nishukuru Meru Dairy. Wanalipa 53 shillings. Mkulima anapata 50, wale wengine hapo katikati processors na wengine wanapata shilingi 3. Na mimi nataka nimshukuru Bwana Gitonga na bodi yake. They are doing a wonderful job. Wapigie makofi hao watu. Wanawalipa shilingi 50 ama sio 50? Si 50? So mimi nataka nikueleze Bwana Gitonga na timu yako, endelea kulipa wakulima hawa pesa ambayo inatoshana na jasho yao. Ucio ni President William Ruto ari kuria kaunti-ini ya Meru kigomano-ini kiu gia kurora maundu megie urimi wa iria ni wakigwa Gitonga no mawira marakiruta. Tugithie na mbere ni ati arimi kaunti-ini ya Nyandarua ni mataritwo kugia no facility munene riria marahuthira dawa cia urimi niguo gwithema guthukia maria maturigiceirie o hamwe na irio iria marenda thoko-ini. Ni motaro maheanitwo ni ataramu a urimi hindi ya monanio ma thiko igiri ma urimi mwena wa Ndunyu Njeru Kinangofu. Toria mwandikitwo wa mohoro Simon Gure arataririo. Kiharo-ini kia Ndunyu Njeru Kinangofu nikuo monanio ma urimi makoretwo makihaneka kahinda-ini ga thiko igiri, arimi makigia na mweke wa guthoma maundu matiganite megie urimi na makiria uhuthiri wa dawa na njira yagiriire. Bata wa arimi wa githomo ta giki, wa mbere ukamenya ugucenjia ng'ombe, ukamenya ukuiga ng'ombe riku. Ti ng'ombe uraiga iraheana lita 5 no umire kuma rucini no kumitwira no kumika maundu maria mangi. Woko gathoma ukona uria ungihota kugura ng'ombe njegera kuhe iria ringi no ukahota kuona kuria uritwaraga iria riu na nigetha ukarihwo. Ucio ngi ni uria uriguraga okone ni indo za vegetables nicio nyingi guku muno ta nyeni, misiri na greens. Icio no nyukuhota kumenya uria cihandagwo. Arimi mataritwo gwikinyagia monanio-ini mau kaingi niguo kuongerera ugi wao wigie urimi, kuona o uria matuko maratiruka noguo kugiaga na uthunduri mweru. Ataramu wa urimi makimatariria bata wa kuhuthira dawa cia mimera na umenyereri munene niguo irio ciao citikaregwo thoko-ini. Njuge ni wega muno murimi kumenya miciri iyo yendagio murimo ni maroraga muno ndu wigie dawa, na ithue tuteithagia arimi acio kumenya dawa ni tumaheaga dawa iria magirirwo mahure, na ti wega mahure dawa iria materitwo tondu aingi mahuraga ringi dawa iria materitwo kana makahura na kiwango kiria materitwo. So ithue no guka kumahimiza mahure dawa iria meritwo. Arimi maugite mathomo ta mau ni mabatie gwitabanagio kaingi, kuona ni mamahotithagia guthoma maundu meru maria mamahotithagia kugacirithia urimi wao. Tugithomo ta giki ni githomo gia bata tukiratuma nginya we muikari wa Nyandarua wongere ujuzi uria ungihota gukura irio ciaku na wikire mbia muhuko. Githomo kia urimi ana ni makonda mongerere muno
to kuni kuongera guthomithia ciana ciaku kuni kuongera ng'ombe. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Gatho Simon Ngure. Twambe tuikerio hanini na ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Thayo niguo ngumutigira, thayo wakwa niguo ndamuhe, ndikumuhe thayo ta uria uheanagwo ni andu a guku thi. Mutigatangike ngoro kana mwitigire. Kiumia giki tariki 22 wetandatũ mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Kĩĩranĩro gĩothe kĩa Ngai mweri-inĩ ũyũ wetandatũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhingĩrio ciĩranĩro cia Ngai. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngũrani ya mũndũ kũnyitwo na mũndũ kwa abductwo nigetha unyitwo no nginya gukorwo kwina kindu gitagwo criminal complaint no nginya gukorwo kuonekete kwi mundu garia kandika koiga kihara niekite ona niekite niranyendagiria mugunda na mugunda ucio ngithie guikara kundira kora kwi mundu ungi uroka thigari citu no makaririkane at every minute wira wao urangejwo we wita muthigari kiumbe we commanding officer ni urafuata gatifu kiruta wira waku. Ugenda kwigira rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Twacokereria o ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera itemine ria kurumbuia na kwarahura arume mwena wa Nyandarua. Gikundi kia arume kuma wodi ya Gatimu gicigo-ini kia Obunge kia Oljororok nikiagunikite na motaro megie bata wa kwiyaria na kwaraniria na niguo kuhuthia uritu wa meciria. Ino ni tabarira ithaganitio ni wabici ya GAF kaunti-ini ya Nyandarua igiterefwo ni mubunge Faith Wairimu wa Gitau toria mwandĩkĩtwo wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩarume gĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Anglican wa iria-inĩ wodi-inĩ ya Gatimu na muoroto wa kũmaruta kwaranĩria na kwĩyaria. Hamwe na ũguo no matarĩtwo kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wao ta arume nĩguo gwetha harĩa mbugi yatereire mũriha kuona kũrĩ na ngero nyingĩ irekĩka igĩkuruhania arume. Ihinda tũrathiĩ narĩo na mbere
na tukarehe andu mamaririe na marie onao mauge mathina mao maria menamo. Tene ithuĩ twatũragia ciana citũ boi-inĩ nĩkuo twamataragira, no rĩu gũtitũraga boi, na nĩkĩo mũkuona ihinda rĩrĩ kũgarũrũkĩte mũno. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa kũririkana nĩgetha mũndũrũme atuĩke mũndũrũme anjagia kuma mũnini, na kĩrĩa tũngĩarĩ na kĩrĩa tũngĩringĩrĩria andũ nĩ atĩ kuma tene rũrĩrĩ rwitũ mũndũrũme acĩpagwo kahĩĩ, na hau niho harĩ ha bata mũno makĩria. Niĩ no njũrie no atongoria othe makanitha tugerie ku address na gutarget tondu kuroneka haria tukinyite a women ni magigite na kindu gitagwo self drive, koguo nao men ni magite na ro self drive nigetha ona tumatindike nigetha ona mahote gukorwo tugi create a balance and a stable society. Kuringana na David Munyeki na Isaac Mathenge, uyu ni thina umanite na ureri na muonere wa muingi uria utumite arume makahinyirika makirite ni murigo muritu uria makuithagio marita itugi cia micii itura ona bururi. Maundu maria mothe maraumira maingi ni uhoro wa andu aria nini, uhoro wa kwaga mawira, uhoro wa kuona ta matiganĩirio. Hau niho twinaho na ndirameta kumera nie ta mami mwega wa county ndimatiganĩirie, na mibango ĩrĩa ndĩnayo na mbeca ciakwa cia GAF ni atĩ nĩ tũkũinua boy child, kũmonereria kawĩra ga gwĩka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũra gĩtarĩ mũthingi, no mũhaka tũgĩe na mũthingi wa kũrera ciana citũ cia tũhĩĩ na nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ na kũmenya atĩ kahĩĩ kau nĩko karĩtuĩka mũthuri thĩinĩ wa mahinda macio mangĩ maroka nĩ ũndũ wa bata mũno. Ona economy ĩthia na mbere nĩ ũndũ wa kũgĩa kĩo kĩa mawĩra. Ũngĩona athuri matirĩ na hinya wa kũruta wĩra, matirĩ na kĩo kĩa wĩra, na ũrĩa tugaga wĩra nĩ wĩra. Not necessarily employed. Ona muthuri wina kamugunda gake kanini no age na planning mubango na kamuhe livelihood. Tondu bottom line ni kugia na livelihood. Mubunge Faith Wairimu wa Gitau augite hari bata wa arume kugiaga na kanya ga kwiyaria na kwaraniria niguo makahota guteithania na kubacira urume na hinya wao ta itugi nomu cia micii yao. Ifote Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Egatho Peter Mwangi, na nĩ wega arume makĩaragia na makaranagiria nigetha tutigage gukorwo twina uingi wa meciria. Tugithii na mbere ni ati ona thengia wa urugari wa uteti gwakiriria guku bururi-ini, mutafariri wa mihango thingira-ini wa iregi niwe Kato Ole Mentito ataririe muoroto munene wa President Ruto ni gutigirira ni akinyaniria tafarira cia uthii wa na mbere kuri muingi ende tikurika uteti-ini ihinda ritari ikinyu. Maya mokite riri muingi wora uteti atongoria ni kurika uteti-ini tene handu ha gwikirira gukinyaniria tafarira iraguna muingi. Akiaria hindi ya kuneana bathi thukuru-ini wa muthingi wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado, mutafariri wa mihango thingira-ini wa iregi Kato Ole Mentito ahuriire wira wa President Ruto Defe akiuga gutiramakania ihuhukanio iria iri kuo cia kiuteti, kuona we muoroto wake ni kurutira muingi wira. Ukiona ile ng'ombe yako unakamua na iko na maziwa, si ni mzuri tu uilishe ndio itoe maziwa mingi? Ukiona sisi huwa tunasema usikuwa unapenda mahindi na unachukia mkulima. Unapenda hii basi. Wazazi mnapenda hii basi. Hebu nione kwa mikono. Kwa hiyo hii basi yule mtu ametupatia kama Kiserian Primary ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mgonjwa ako na bili milioni 1, lakini SHA kila mtu anasema SHA imetulipia 600,000. Tusaidiane tupate ile ambaye imebaki. Ile ninaomba kwa heshima, can we all register, tujiandikishe kwa sababu ya hiyo bima ya matibabu. Oho oritie mbeu njithi kuhuthira nenda cia ukinyaniria na njira igwete, guku akiuga president ari na mubango wa gutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini. Ninaomba vijana wetu tutumie mtandao kwa njia ya kujifaidisha wewe mwenyewe. Kuna kitu inaitwa nyota. Unajua nyota? Kazi majuu. Hii serikali
nimetoka kwa hiyo semina. Rekodi ambaye wale ambao wamepata kazi nje ya Kenya ni 400,000. So far ni 400,000. Na mimi ninaomba, kuna wale hawaendi nje, lakini tunatumia hiyo teknolojia yetu, simu. Unabonyesha, unapata nini? Hela. Badala ya kutumia hiyo simu kutusi mtu kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Badala ya kutumia hiyo simu kufanya uchochezi, tumia hiyo simu upate hiyo inaitwa nyota. Nao ateti aria marekinyitie igongona-inĩ rĩrĩ o mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ matũgĩrĩtie ũtana wa Katoo, ĩndĩ makiuga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 mũndũ agathimwo kabirũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Hawa wananchi wameamua mara hii, hakuna mambo ya suti, ni mtu binafsi. Haitajalisha umekuja na chama gani, ukuje na Wamunyoro na wananchi hawakutaki upati kura, ukuje na UDA na wananchi hawakutaki hautapata kura. Tunataka viongozi ambao ni viongozi wa vitendo. Sasa wewe Katoo Lemetito, ukirudi huko ujue ya kwamba sisi tunakutaka wewe na tunataka wewe uombe kura yako. 2027 uko tu hapa karibu. Hatukatanganyika na chama, tutachagua mtu kwa vitendo zake. Tutikaheni uhoro wa ciama, tucagure mundu uria uratwenda na ithuĩ tukamwenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho Wacuka wa Kĩarie. Nao maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie kĩmĩko mũthemba wa ethano mũhaka-inĩ wa Maraba ĩkĩgeria gũkĩrio bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Kũringana na komanda wa borithi gĩtaro kĩa rũgũrũ rwa bũrũri Isa Mohamud augĩte ethano ĩno ĩrĩa thogora wayo ũrathigĩrĩrio gũkorwo ĩrĩ ciringi mirioni 1 ihithũkĩtio rori-inĩ ĩmwe ĩkĩgeria gwĩthema maabitha a borithi. Jenga wa Wambui ena riboti ĩno. Rori ĩno nĩ ĩnyitĩtwo ĩkuĩte ithano mwena wa Malaba rita 8,000 iria maabitha borithi maugĩte nĩ ya mũigana wa kuma mirioni 1. Suspected ethanol, which with a capacity of 250 liters, making a total of 8,000 liters, with a value of about 1,000,000 and about 100,000. But the cumulative taxes are supposed to be 13 million for that consignment. Mafufa maya marahumbĩkĩtwo na makonia marakuĩte ngano nĩguo gũtikamenyeke kĩrĩa kuĩte. Accordingly, this consignment you see here today have not passed any, have bypassed any procedures and have come through the porous border. But we were able through the cooperation of the public to get information and we were able to seize this. Kũringana na komanda wa borithi mwena ũyũ, ikĩnyitwo irageragia ũrĩa igwĩthema maabitha a borithi. Good. I appreciate all officers. It was a concerted effort. So all sides, they had information. National Police Service had information. DCI officers had information. And also, custom officers had the information. So it was also looking for the vehicle. And the vehicle, we got it in a bar somewhere within Malaba municipality where it was being packed so that they proceed on its journey. So it was trying to see where the road is clear for them. Ndereba ũrĩa kũrerĩkana araumĩte na indo ici bũrũri wa Uganda nĩ aretharire na mĩhang'o ya gwethana nake nĩ yambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.
Egatho Njenga wa Wambui. Nao onjoria mwena wa Mwiki Kasarani guku Nairobi ni maracakaya ni kiria maugite ni kwagagio ni andu aria maretwo maabitha kuma ruhonge rwa kunyabara ukinyaniru wa indo ni ruo KEBS mari na unyitaniri na abitha a borithi. Maabitha aya marathorima ukinyaniru wa indo iria irendio matukaini makiuga aria maikio ngono matirakinywo igoti-ini indi maranyitana na borithi kumetia mbeca. Hamwe na maya marauga matiretamburithia na marekinyia nduka-ini ciao na ngari kiumbe undu uria utumite onjoria mamekirire nganja. Kuna kuja watu ambao wakati mwingine wanajiita KEBS, kuna wakati walikuwa wanajiita Consumer Protection Unit. Wanapokuja kwenye biashara lako wanasema ya kwamba wanataka kuangalia bidhaa zenye unauza, kama kuna bidhaa ambazo ziko either counterfeit ama zenye ni expire. Wanasema ni watu wa serikali. Sasa sisi tunaogopa serikali. Unajua sasa hivi lazima uogope serikali na lazima utii serikali. Mara nyingi unaposhikwa hakuna wakati utakuta mtu amepelekwa kotini. Problem ile tuko nayo, watu wakitishwa kidogo wanatoa pesa. Na ni pesa mingi. From 40,000 50,000. Bunge ya kaunti ya Kiambu nireketie kuhetukia riboti ya gutua thika mucie munene wa iganda na wa kiriu na riu maitho mothe merekerio bunge-ini ya Senate kuria riboti ino ikwariririo na wona yahetukio ineanwo kuri mutongoria wa bururi na ekira kirore thika ikorwo ikianirirwo ta mucie munene wa gatandatu guku bururi-ini. Mwandiki witu mwena ucio Moses Gige ena riboti ino. Order members. Muvango wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi wa gutua thika mucie munene wa iganda na wa kiriu riu urorete gukinyanira thutha wa bunge ya kaunti ya Kiambu kuhetukia riboti ya kamiti ya mibango na miako kaunti-ini ino. Ni guko kwina gikeno kinene kwa ikaria thika na ikaria Kiambu tondu riu thika ni atuika city na riu kiria twatigara no Senate nao matuike mekuhetukia marore niguo president agatuika ni ekuhena chata ya Thika Smart City. Riu kugo ni ikinyuki nene muno rioneka thiini wa Kiambu na aikari ya Kiambu tondu ni mekwaja kuona tiganu na maundu maingi manene magituika maguka thiini wa uko gwitu Kiambu. MCA wa ward ya hospital Thika John Jiro akiuga wona Thika yaingirio gikiro-ini giki aikari a Thika na kaunti ya Kiambu ni mekugunika na njira nene kumana na tafarira citiganite cia uthii wa na mbere na andu athika in history, in the books of history ni turamenya tu ndu twauga na andu aitu ona city yoka andu ni mahenetio maundu maingi muno tadu ingiuria andu na mugate umaga magana muma ciringi igana na Nairobi na Thika umaga igana koguo gukorwo twi city tiate ni ndo irahaicaga andu ni mahenetio muno na ni turarumirire mubango wothe twina mwaka mugima tuthiaga public participation ni ara twaiguithaniirie na njokerie ciarindi wa ando kungatho Honorable Kasanga, the senator, former senator, tonia tongoria rocio wega, maundu mothe marathi wega na marareka wega. Mutongoria wa aingi Godfrey Mucheke akiuga uyu ni mubango woete kahinda karaya akihoya bunge ya Senate kuhetukia riboti ya bunge ya kaunti ya Kiambu. Na njuge ni thabari ikoretwo iho kwa ihinda inene na gacokeria executive ngatho tondu kiria giothe giabataranitie gukorwo tukirikiriria uhoro ucio wa mbere guthondeka ad hoc committee ya kurora kana maundu threshold kana maundu maria mitaratara na maundu maria mothe makoragwo meho mekiritwo ma watho ati mothe wa mbere ni mamba mahinga. Riu step ino riu tuma nayo muthenya wa muthi ni step ya bata muno ati report ire twanengerirwo ni andu megwitwo ad hoc committee na niyo riu muthi tukwaragiriria na nigetha nayo report iyo tumineane kundu gugwitwo Senate na nigetha no ma debate nigetha finally igatwarirwo president. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Muthenya tawo muthi mwaka umwe kuma riria mirurungano ya yuthi yambiriirie niguo Rex Kanyeki Masai ahurirwo rithathi na agikua. Rex niwe wari muyuthi wa mbere kuragwo mirurungano-ini njuragano iria ikuruhanagio na maabitha a borithi na tiga ni mukwa wa video uria woirwo na ukiambiriria gutambio nenda-ini. Hihi umuthi gutingiokaine kiria giathire na mbere utuku uria Rex aitirwo thakame. Mwangi wa Maina ari na riboti ya kigiko gia family ya Rex Masai orire uthuthuria wa gikuo giake urathie na mbere igoti-ini gutari mwikuirwo uri urahingũrirwo thitango.
Tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka muthiru ayuthi a rika ria Gen Z matindite gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi magithing'iriria gutianirio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 uria wari na itanya ria gukuithia a Kenya murigo makiria wa magoti. Ayuthi matindite makiina nyimbo cia kuonania wendi wa bururi makuite federa, gacifo, mai na thimu, na rika ria Gen Z rikirehe uthio mweru wa mirurungano ya thayu, gutare bara, uthukagia wa biashara na indo ciene. Thutha wa muthenya mugima wa kumiriria ndogo ya guita maithori na mai ma mwithwa, ayuthi magomanire barabara-ini ya Moi Avenue kuria mekireirwo rwimbo na kuina nginya gugituka. Hwaini ucio mathaa ma thaa imwe borithi iria ciatindite igiteng'erania na muthenya mugima ikihithukira ndaci ino na kwambiriria kuharagania ayuthi aya na makiambiriria kurathukia rithathi. Imwe yacio niyo yoire muoyo wa mwanake wa ukuru wa miaka 29 Rex Kanyike Masai. Tigani mukoyo wa video umuthi uyu gutingwikaine niki giathire na mbere utuku uria Rex oragirwo. Mukwa uyu ni gutumite munene umwe wa borithi OCPD umwe Osiezeri na afitha uria wikwagirwo kurathukia rithathi iria yoragire Rex marugame bao-ini cira-ini wa king'ang'a-ini kuria igoti rirageria guthuthuria uria gwathire na mbere na kana kuri na mundu ukunyitikana na mahitia na thutha ucio ahingurirwo thitango cia njuragano. Ruo rwa gikuo kia Rex uria watindite wira muthenya mugima gutire mundu ungiruithirania makiria otiga aciari yake. Nilipigiwa simu mwendo wa saa 1 jana jioni, nikaambiwa Wesley ameshutiwa kwa mguu on the left thigh. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata yuko. Wife ananipigia simu akinijulisha. Sasa unajua alikuwa anaongea kama simuelewi kitu anasema. Sasa kutamka Rex yuko. Nilikata tu simu, sikuamini yani chenye ananiambia. Mweri umwe kuma Rex oragwo na arikitie guthikwa muciini kwa itura-ini ria Kamuthanga kaunti-ini ya Machakos. Gutire ikinya ria kinyukitio ni honge cia ugitiri ona thengia wa EPO wa kwambiriria uthuthuria. Mateta ma family ya Rex iguru ria mageria ma kuhithirira uira cira-ini uyu nimo matumire cira wa king'ang'a-ini wambiriria igoti-ini. Igoti rikigeria gwetha uira wa kiria giathire na mbere. Mtu yote anajaribu kuongea Rex anazimwa. Unapata mtu yes ako willing kutoa hiyo ushahidi but anasema what next, mimi ndio nitafutwe watupwe kwa rewa wasipatikane. Unapata hata wazazi kama ni mtoto wako anajua ushahidi hata toa. This is a young man who was just in the streets for a good purpose. Demonstrations which were very peaceful. For the first time in the history of this nation, there were very peaceful demonstrations. A young man who was only armed with his brain, his body, and a placard. Uthuthuri wambiriirie Dithemba mieri na thutha wa Rex kuragwo na wambere kurugama bao-ini ni afitha uria wonekanaga akirathukiria rithathi arurungani aria metharaga. What would your comment be to the allegations that you may have been the one who fired the fatal shot? I don't know the reason why I was mentioned, and I was not armed with a gun that can fire to kill someone. Afitha uyu akanaga ndari hakuhi na haria Rex orageirwo o arethengia wa rekodi cia thimu iria ciatemanirio igoti-ini kuonania ari haria Rex orageirwo mahinda na thaa iria Rex akuire. Your Honor, I was not on duty. I had returned my firearm around 6:30 and went to the house. Angi marugamite bao-ini gucokia ciuria njuragano-ini ino ni uria wari komando wa borithi Nairobi hindio Adamson Bungei na OCS wa Githurai Robert Mugo uria hindio ari OCS wa Kamukunji. Shooting does not mean that police are the only one who can shoot. In the melee of that disturbance and also distraction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. But the reports that we had during the day, there was no shooting. In this case, I want to be very clear that there was no operation order to that matter, or in that specific. Airage hamwe na arurungani aria mahonokirie Rex mathiete na mbere kuheana uira mbere ya mucirithania Joyfrey Onsarigo. Justice for Rex!
Thakame ya Rex ĩrĩa nĩyo yarĩ ya mbere gũitwo mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru mũciĩ-inĩ wa Nairobi no irarĩra, na gĩkuũ gĩake gĩkahe ayuthi makĩria ũcamba wa gũthiĩ na mbere kũhũranĩra ihoto cia Kenya thengia wa makũmi ma ayuthi arĩa moragĩtwo thutha wa Rex. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwĩhoko witũ kĩhoto kĩa Rex Masai nĩ gĩgakinyanĩra nĩ amu no korwo thakame yake yagĩitirwo tũhũ. Tũrĩ o mĩrũrũngano-inĩ nĩ atĩ kuma o rĩrĩa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ yambĩrĩirie bũrũri-inĩ mwaka mũhetũku, atungati a arwaru makoretwo makĩoneka kwĩrutĩra na njĩra nene gũtungatĩra arĩa magurara. Kũringana nao gĩkoretwo kĩrĩ gĩbarũa kĩritũ, no matikoragwo na wĩki tiga kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũrwo nĩ muoyo wake. Wambui wa Macharia nĩ aranĩirie na atungati a arwaru na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kuma o mirũrũngano-inĩ ya mwaka mũhetũku o nginyagia mirũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio ica-inĩ ikuhĩ, nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani ĩgĩcũngĩrĩria andũ kũgurara ona angĩ magakua. No gatagatĩ-inĩ ka mirũrũngano ĩno, maabitha gũtungatĩra arwaru kuma honge-inĩ itiganĩte makoretwo makĩrutĩra na njĩra nene gũtungatĩra arĩa magurara na arĩa kaingĩ thĩna mũnene ũkoragwo arĩ kura. Tulipeana conclusive list uko social media, tukaandika the number of consumables tunahitaji and the amount, and they sent 7,100 which is exactly what we had asked for, na ndio imetusaidia hadi wa leo. Tarĩngĩ mũndũ nĩ agũthirwo na indo brand, ena head injury, ena fractures na angĩ ũgakorwo nĩ maraura mũno. Akorwo nĩ kura araura, meciria maku ũkoragwo wĩciria ũrĩa gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ atige kura umutware thibitarĩ nĩgetha one ũteithio. Wĩra ũyũ makiuga ũtũngagwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ, kuona makoretwo magĩtuĩkanĩria kũndũ kũrĩ na andũ marĩ na marakara mao, rĩmwe onao magĩkora nĩ magurario gacagaca-inĩ icio. Nĩ ũthecirwo nĩ gĩcicio kĩu, no ũkore tarĩngĩ ihiga nĩ rĩikio nĩ rĩkarega gũkora, no rĩu nĩ tũgeragia gũ keep safe mũno, nĩ tũgeragia korwo tũrathiĩ he crowd harĩ kimumu. Tunasema safety first kwetu. Kama inahatarisha sana wahudumu wetu wa ambulensi, sana sana paramedics, tutawaambia wakae ama wapate backup sana sana ya askari ndio waweze kuendelea na huduma yao, na ikikataa kabisa basi hatuna lolote la kufanya ila kusubiri tu hali ikuwe tulivu. Mirũrũngano-inĩ ya mwaka mũhetũku, atungati a arwaru nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene nenda-inĩ thutha wa kwĩrĩkana ngari ciao nĩcio ciahũthĩkire nĩ ambunge rĩrĩa arũrũngani mahithũkĩire mbunge ya bũrũri, ũndũ ũrĩa maũteteire na kuga matingĩtiga mũndũ arĩ ũgwati-inĩ. Tũtitindaga tũkĩenda kũrora mwena mũndũ ũcio kana ena mbia kana ndarĩ, tũhudumiagĩra mũndũ o wothe maandamano-inĩ. No na thengia wa gũkorwo nĩ wĩra wao gũtungatĩra arwaru, maũndũ marĩa makoretwo makĩonera mĩrũrũngano-inĩ ĩno makiuga onao ĩramatiga na ũritũ wa kĩmeciria. Unajua paradox ya kazi yetu hii ni sisi mara nyingi tunaitwa tuende mahali watu wengi hukimbia ama utoroka. So kama kuna maandamano unapata saa zile watu wanakimbizwa kutoka. Sasa huko ndio huduma yetu huhitajika, na sisi tumezoea hivyo. Ona gũtuĩka maugĩte no magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mĩrũrũngano, ihoya rĩao rĩnene arĩ maabitha borithi ona arĩa mararũrũngana kũririkanaga hĩndĩ ciothe atĩ muoyo nĩ ũrĩ bata. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egatho mwandĩki wa mohoro wa Wambui wa Macharia. Twambe tũikĩrio hanini na andũ gathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokererio rĩngĩ. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku fururine. Runi mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukwĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no uhure thimu 0111 050 700. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Twacokereria ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera. Watha ici riu tuingira iharo-ini kuria athaki a timu ya Harambee Starlets hwaini wa ira ni maranogorire mikiha yao itemi-ini ria kwihariria niguo guthaka ngucanio ya gutithiha mbitika ya Sekafa na timu ya Tanzania. Mbitika ici iria iracungiririe timu ithano iratithihwo umuthi thaa 10 na ngucanio ino thutha wa Kenya kuhotana ngucanio ciao ithatu oro undu umwe na Tanzania na cinyitanire pointi kenda. Indi Tanzania igatongoria kumana na muigana munene wa bao iria ifungite. Kenya irabatarwo kwandikithio hotani niguo itugwo njorua ya mbitika ici cia ikireka ria mwaka uyu kuona draw ya muthemba o wothe ingitua athagania a mbitika ici Tanzania njorua cia gikombe giki. Naweza ambia wa Kenya bado mkwe tuna hopes na sisi tutawapea matokeo mema na tuko hapa tumejituma kuanzia mwanzo tuwezi waangusha sahi. Hii kikombe tunawaahidi tunarudisha nyumbani. We are here to rewrite history. We are here to make sure that we can even give a better performance than we gave in the last Sekafa in 2019. So we are preparing the girls and they're ready for every match. We've taken one match at a time, so want to go and we're hoping for the best. Nayo timu ya bururi ya iretu ya muthako wa netball ni irandikithio hotani wa gatatu mbitikaini cia muthako ayo irirathie na mbere bururi-ini wa Dubai. Airetu aya marahotire timu ya bururi wa Ireland na pointi 52 gwa pointi 42 kuria irambire gute quarter ya mbere ya pointi 16 gwa pointi 12 mbere ya kwiyukiriria na kugia uhotani wa pointi 26 gwa pointi 23 hari quarter ya keri na gutwara ngucanio ino ihinda-ini ria half time. Ireland itongoretie na pointi 39 kwa 38 kuria Kenya iracokire kwiyukiriria gibindi-ini gia keri hari quarter ya gatatu na ya kana. Kenya irageire pointi 14 guku Ireland ikigia pointi 3 na kuinukio hotani uyu
uria uramikirire ngucanio ino ya gwetha mindira ya ruthuku hari ngucanio ingi Namibia iraburire America na pointi 60 gwa ithathatũ gwa pointi 30 na iregwatira hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inoro Miaraho ni ngatho kuri ari othe makorwo mugitwirorera mutongoretio ni muthuri Wendirwo Karanja wa Kiganjo ari haria Kenyatta Road oro hamwe na kamwana ga shosho u ni mutambo-ini wa YouTube ya Inoro TV ona ni ngatho nginya we urakijidorera nginyagia thaici na kuri ari othe makinyaniria mutamburuko uyu ngatho cia mwanya muno makiria gia na miaraho miega oro hamwe na mwandikito wa nenda utago Kabura Wacege gitago gitonga wa Boigia na miaraho miega.